Wa White Crown Media twĩ gũkũ na no ngũkwĩra o rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Thĩka na niĩ njĩtagwo Phyllis Mbuthia. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Patrick. Patrick ũguo wamuona nĩ mũndũ wonete rũkũngũ kana akona ũrirũ ũguo wamuona na nĩngwendaga tũshare nake story yake. Rũgano rwake niĩ nĩekũhete na ngaigua rwĩ rũgĩbatara ũteithio wa mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ngwĩraga o rĩngĩ, ndũngĩhota gũteithia andũ othe gwĩka maũndũ mothe, no no ngwĩre we no tuge tũ share story ĩno, nawe ũmĩamũkĩre, hakwa he ũndũ ũngĩmũteithia. Kana toguo wega? So Patrick, yes, tũhe story yaku. Oh, ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Ngatia kuma kaunti ya Nakuru itũũra Ndũgerie rĩtagwo kũngera Moro. thauti. Itũũra rĩtagwo Moro. Eh, Moro nĩ gũkũ Kuresoi. Ĩ mĩena ya Kirisoi. Na ndagĩthomire o wega, ngĩgĩthomithio nĩ aciari akwa ta ciana iria ingĩ na ngĩrĩkia form 4. Ndarĩkia form 4 kwĩ mwaka wa 2009 nĩrĩo ndokire itũra rĩa Gĩtengera kũrĩa ndarutire wĩra ndĩ ikanga rĩa matatũ nginya mwaka wa 2012. Na kwĩ my relative ũmwe wakoragwo aingĩrĩte industry-inĩ ya matinga maya ma kwenja barabara ta excavators ũguo na shovel, na nĩrĩo angĩrire Gĩtengera na akĩndwara kambuni ĩmwe ĩ mwena wa Dagoretti Corner kũrĩa ndandĩkirwo ndĩ ta ikanga rĩa matatũ na ngĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka ta 3 ũguo. Na o hau nĩ hagĩire China makaga reri mwena wa Syokimau. Gũkũ gwatuĩka ikanga rĩa matinga. Ikanga rĩa matinga. Matinga ma kwenja bara. Ma kwenja barabara. Na mũtũrĩre wakwa wakĩrĩ o mwega hĩndĩ ĩyo. Nginya hĩndĩ ĩyo twathire Syokimau no nĩ kũhaya mahaire macini ya kuma kambuni ĩyo ndarutagĩra. Na thutha wa kũruta wĩra kũu nĩ twagĩire ndũgũ na mũcaina ũmwe ũrĩa wanjĩrire kũngĩkinya hĩndĩ makũrehe macini ciao nĩ akahe wĩ nĩ akahe wĩra. Na gũgĩkinya ũguo marehe matinga tondũ nĩo nĩanyonete na nĩoĩ kĩo gĩakwa na nĩoĩ wĩra wakwa no macini ndetĩirwo interview na ngĩhetũka tũrĩ andũ ana na tũgĩtũmwo kũndũ gũgwĩtwo mũtitũ wa Ndĩĩ ũgĩthiĩ mwena wa Mombatha. Mombatha. Na twathiĩ nĩ twakorire ene kũu rĩu raia ya kũu. Tuge atĩrĩrĩ, atũũri arĩa matũũraga Arĩa kũu, makoragwo kũu. andũ arĩa tũngĩta indigenous people. Ĩĩ nĩo a kũu mostly nĩ ikamba. Na nĩrĩo matwĩrire first priority nĩo magĩrĩire kũheo, ithuĩ tũtiagĩrĩire kũheo. Inyuĩ oki Ithuĩ oki mũtibatiĩ gũkorwo tũtibatiĩ. mũkĩoya mawĩra mao. Ĩĩ tũtibatiĩ kũheo mawĩra mao. Na erĩ aitũ nĩ maiguire guoya na makĩehera. Tondũ matiarĩ a kabira ĩno Tondũ rĩu. matiarĩ a kabira ĩno tiga mũndũ ũmwe tu warĩ wa kabira ĩyo. Na nĩwe watigirwo no niĩ nĩma niĩ nĩ ndieherire tondũ nĩ ndarĩ na mũcaina ũrĩa wanyitĩte guoko. Na ũiguaga wĩ Nĩnyendete safe. mũno niĩ ndoĩ ndĩ safe. Na nĩrĩo manjĩtire makĩnjĩra ona waga gũthiĩ ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũkweheria kũ Kũndũ gũkũ. Tũgũkweheria kũndũ gũkũ. Na nĩrĩo mahũthĩrire mahinya mau mao in which ndiũĩ kana nĩ mau meragwo morogi na maũndũ ta mau. Tondũ nĩ ndirikanaga ndacokire na macini mũthemba wa shovel more than kilometer, ah, more than mita 15 ĩ reverse. No niĩ ndonaga no wĩra ndĩraruta. Okay, hakiri ciaku ikĩhana ta cia Cikĩhana Citirĩ ta hamwe, itirĩ ciohanio. raini. Citirĩ raini. Niĩ ndĩrona no wĩra ndĩraruta, no hĩndĩ ĩyo macini ĩracoka reverse ĩ ihenya inene mũno. Na nĩrĩo ndathire ngĩhũra fence na manyũmba ma kũu rĩu ma kũu twarutagĩra wĩra na ngĩkinya wa kũrũgamio wĩra. Okay, rĩu magĩthũ rĩu wacokire thutha ũkĩharagania hau hothe. Ĩ rĩu ndacokire thutha ngĩhũra fence na ngĩhũra nyũmba. Na kumania hĩndĩ ĩyo, okay, nĩ ndakoretwo ndebanga na mũciĩ ndebanga na mũciĩ wakwa nĩ ndakoretwo ndahikanio hĩndĩ ĩyo no ona ndianinĩte mweri ũmwe na nĩrĩo rĩu ndonire maũndũ ũrĩa mathiĩ ngĩkĩona ndingĩgĩcoka Nairobi tondũ no ngĩgĩetereirwo gũtwara gĩa kũrĩa Ĩĩ, we nowe ta baba. kawaida. Na nĩrĩo ndaririkanire mwanake twarutaga wĩra nake Gĩtengera wanjĩraga nĩ athiĩ mĩena ya Loitoktok na akĩiga mawĩra kũu. Na nĩrĩo ndaumire kĩrĩa mũtitũ wa Ndĩi ngĩthiĩ nginya Loitoktok. No ndathiĩ tondũ nĩ ahete namba yake na akanjĩra ũrĩa ngũmũnyita. Rĩrĩa ndakinyire kũu kũhũra namba yake ndĩaingĩrire. Na hau nĩho ndambĩrĩirie mawĩra ma mjengo kũu Loitoktok, nĩgetha ngakĩonaga gĩa gũtũmaga. Oh, yeah, sure. Kĩrĩa. Ĩĩ, maica no nginya mathiĩ na mbere. Na ngĩikara Loitoktok kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Na ndĩrĩ o kũu nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ he ndĩmwĩte mũthuri tondũ arĩ o mũthuri. Hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩtwo kambuni ya mbere, nĩ atũheaga wĩra wa yani arĩ ta broker, nĩ ahayaga macini cia kũrĩa ndarutaga wĩra, na nĩ tuoaine nake, na nĩrĩo anjĩrire he macini agũra na ĩ mwena wa Turukana, kũndũ gũgwĩtwo Kakuma, na akĩnjĩra no wende mũno thiĩ kũ thiĩ na kũu. Na ngiuma niĩ Loitoktok, ona nĩwe wandũmĩire fare, na ngĩhaimba ngari ngĩthiĩ nginya Kakuma, na nĩ mangĩkora macini yarĩ kũu nĩ yakinyĩte, na ngĩenderea nayo wĩra kũu kwa ihinda rĩa kĩndũ ta nuthu mweri ũguo. Wiki ta 2 ũguo around. Ĩ, ta wiki 2 ũguo. Na gũkiura mbura yarĩ nene mũno. Mbura yaura nĩrĩo twerirwo twambe tũrũgame wĩra nginya rĩrĩa mbura ĩgakĩa, na niĩ ngĩgĩtwara macini parking harĩa yarĩ nĩgetha njeterere mbura ĩgakĩa twenderee na wĩra. Na nĩrĩo ũguo hokire andũ erĩ, ũmwe arĩ wa kuma Sudani na ũmwe arĩ mũ TZ. Nĩrĩo mokire makĩnjĩra nĩ marenda kũhaya macini ĩyo mamĩtware Sudani ĩthiĩ ĩkarute wĩra kũu, no makĩnjĩra ti Sudani thĩiniĩ, kuma mũhaka-inĩ handũ hetagwo Rocktan ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 10. Na niĩ ngĩmera mwene macini ndarĩ ho, no no ndĩmũhũrĩre thimũ oke. Na nĩndĩo ndahũrĩire mũthuri ũcio etagwo Mike. Ngĩhũrĩra Mike ngĩmwĩra hena andũ makwendaga macini yake na no oke marie nake, tondũ gũkũ gũtikĩrĩ na wĩra, no tũthiĩ kũruta wĩra kũ. Na rĩrĩa okire nĩrĩo anjĩrire ndĩmahũrĩre thimũ, na ngĩmeta. Moka nĩ mathire nao na andũ acio, na thutha wa kĩndũ mathaa ta 4 agĩcoka agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndona wĩra, na andũ acio nĩ mahe nuthu ya mbeca iria ndarĩhia, tondũ arĩhĩtie wĩra wĩ piece work. Nĩ mandĩha nuthu na manjĩra wĩra twakinyia nuthu ĩno ĩngĩ, twakinya nuthu rĩ nĩ makũne mbia icio ingĩ. Niĩ ngĩkĩmwĩra no sawa, tikĩrĩ thĩna. Na nĩrĩo anjĩrire njethe, no nĩ anjĩrire kũingĩra Sudani tũtigũthiĩ more than kilomita 10. Na nĩrĩo ndethire rori ya gũkua macini ici mũthemba wa rũrũnda, na ĩgĩtũkuĩra macini yarĩ excavator. Ngĩthiĩ nayo nginya tũgĩkinya handũ mũhaka-inĩ hetagwo Rokitan. Twakinya hau andũ aya nĩ mokire magĩtwĩra watho, yani rũrũnda ya ngari ya Kenya ĩno rĩu yakuĩte macini yatonya mwena ũrĩa ũngĩ wa Sudani nĩ ĩkũgio mũno. Na tũgĩkĩmera magĩtie ngari yao, na nĩrĩo marehire ngari ya rũrũnda yao, no yokire ĩna ndereba na ikanga. Niĩ ngĩcukithia macini kuma he rũrũnda ĩno yarĩ itũ na ngĩhaimbia ĩno yao oro hau o ena Ũrona nĩ gĩkari gĩkua rũrũnda nĩ gĩkua matinga nĩ igũrũ. Ngari ici itaikua matinga. Oro hau niĩ magĩtwĩra watho wa Sudani ngari rũrũnda ndĩagĩrĩire gũkua makĩria ma andũ erĩ, na nona yo nĩ yokĩte na ikanga na ndereba, koguo ithuĩ Koguo tũtiarĩ na mũbatiĩ bathi hau, no nĩ marĩ na ngari nini yarĩ Sprinter. Nĩrĩo twaingĩrire ngari-inĩ ĩyo na magĩtwĩra twĩ sawa tũingĩre hau tũrũmĩrĩre rũrũnda, na tũgĩkĩingĩra tũkĩmĩrũmĩrĩra. Rĩu twĩ thutha wayo, rĩu twakuo twĩ niĩ na ikanga rĩakwa, ona gũtuĩka ikanga rĩu ndarĩrutĩte na kũu mĩena ya Kakuma. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ikanga rĩrĩ rĩa gũkũ Kakuma, we nĩwe wa na gũkũ Rĩarĩ rĩa Moro. kũu Kakuma, niĩ nĩ ndaumĩte na gũkũ. Na twarũmĩrĩra rũrũnda ĩrĩa nĩ twathire makĩria ma kĩndũ kilomita 20, na hau nĩho ndoririe andũ aya matũkuĩte, ngĩmoria rĩu na njĩrirwo wĩra tũrathiĩ kilomita 10, how comes na ndĩrona nĩ tũthire makĩria? Na nĩrĩo ũmwe ũrĩa wakuĩirwo left hand mbere arutire pistol na akĩnyonereria na akĩnjĩra ndũkae kwaria makĩria ma ũguo na mũkire mwĩke ũrĩa tũre Ũrĩa tũrauga rĩu. Tũrenda. Na magĩteng'eri ngari ĩgĩteng'erio mũno nginya kũndũ rĩu yakinyĩrire rũrũnda ĩyo yakuĩte kĩrĩa yakuĩte itinga ĩkĩmĩ overtake. Tũgĩthiĩ kũndũ kwarĩ kũraihu mũno, nĩrĩo mathire makĩrũgama handũ kando ya barabara, magĩtwĩra tũcuke, magĩtũbora kila kĩndũ kĩrĩa twarĩ nakĩo, thimũ, malaisensi, ibandĩ, kila kĩndũ magĩte, tondũ ona nĩ ndirikanaga thimũ yakwa yaigĩirwo kũgũrũ kwa ngari ĩgĩkinyangwo. Na tũkĩanjia rũgendo rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ twathire to kũrĩa rĩu Kũrĩ matũtwara. Mwamaka. Rĩu nĩ twamaka. Rĩu maica maku mahana ta ma Ĩyo na ũngĩciria wathi. Rĩu tũkiranĩire, tondũ ona gũtirĩ ũĩ twatwarwo kũ, gũtirĩ ũĩ rĩ, nĩ twetere rĩu ũrĩa ũrĩa kũrĩ. Kũrĩrwo. Na twararire tũgĩthiĩ. The following day nĩrĩo twakinyaga kĩndũ thaa 4 kũndũ mũtitũ. Nĩ twakorire andũ aingĩ marĩ kũu manyitĩtwo mĩgwate a kuma mabũrũri ma Burundi, Rwanda ũguo, ona TZ no kwarĩ nao kũu marutaga wĩra kũu. Na ndakinya nĩrĩo tuonirio kahema gaitũ harĩa tũgũikara, na tũgĩkĩonio wĩra ũrĩa andũ kũu marutaga, to menjaga mĩri ĩho ĩtagwo sandalwood. Mĩri njiguaga, okay, njiguaga nĩ irigũ, no nĩ no ithondekaga indo ta perfumes na ndawa ũguo. Na no hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kwarĩ macini ĩngĩ yarĩ kũu, no nĩ ta yagwatĩtwo mĩgwate tene to yathũkanĩire kũu. Na rĩrĩa niĩ twatinda mũthenya ũcio, rĩu macini ĩno itũ ĩno twaumĩte thutha yacokaga gũkinya hwainĩ. Na akĩrĩ njerũ. Kĩndũ thaa 10. Rĩu arĩ njerũ. Ĩgĩgĩkinya. Yakinya nĩrĩo ndagĩtirwo, ngĩkĩrwo ndĩmĩcukithie. Ngĩmĩcukithia na ngĩkĩonio wĩra ũrĩa kũu tũrĩrutaga. Niĩ wĩra wakwa warĩ kwenjaga mĩri ĩyo, sandalwood icio, ngaciga kĩhũba handũ nĩgetha na waya angĩ me gũkũ rĩ, wĩra wao warĩ kũnũra mĩri yayo, to ngothi cia mĩri nĩcio ngwĩciria mahũthagĩra. Nĩ twakĩrutire wĩra kwa ihinda rĩa kĩndũ mĩeri 3, gũtarĩ mũcara, gũtarĩ gĩa kũrĩa, to twaheagwo mĩthuguiti na maĩ, nĩcio irio iria twaheagwo. Na wakorwo nĩ mĩthuguiti nĩ gũgĩthimĩrwo ũrathimĩrwo. Nĩ twakĩrutire wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri ta 3 ũguo, na twĩ mweri-inĩ wa gatatũ he mwanake ũmwe ũrĩa wathiaga ũrĩa wandehagĩra maguta ma itinga, nĩwe waumaga na mĩri ĩyo na rori yarĩ cover board, yarĩ mũguo cita, yarĩ cover board. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩkĩra macini maguta, nĩrĩo anjũririe rĩtwa rĩakwa. Ngĩkĩmwĩra njĩtagwo Patrick. Akĩnjĩra, na niĩ rĩ, no nyende gũkũhonokia ume kũndũ gũkũ, ona ndanahonokia andũ aingĩ. Okay, niĩ Rĩu morĩ ta andũ aigana? Okay, Ani tuge generally ũngiuga. Generally harĩa twarĩ rĩu, gĩkundi kĩrĩa harĩa niĩ kambĩ ĩrĩa niĩ ndathire rĩ, twarĩ kĩndũ andũ 40 kĩndũ 5 ũguo. Ũguo nĩ kuga korwo na kambĩ ingĩ. No nĩ ndaigua nĩ kũrĩ kambĩ ingĩ na kũu mĩena na mĩena. Niĩ ngĩkĩmwĩra okay, niĩ rĩu nĩ ndakinyĩte mũico, na niĩ nĩ ndoĩ obvious mũico wakwa rĩu no gũkua, na ndingĩaregire atĩ ahonokie, tondũ ona korwo gĩkeno gĩakwa kĩarĩ ahonokie nĩgetha ona twanyitwo ngĩũra ndathwo nĩgetha ngĩkue, tondũ ndiarĩ na maica mangĩ. Na nĩrĩo mũndũ ũcio anjĩrire, anjũririe, akĩnjũria kũu twathiĩte nao. Ngĩkĩmwĩra he mwanake ũrĩa twanyitĩtwo nake. Akĩnjĩra we thiĩ ũmũto mĩri ĩyo agĩraga he wiki okaga rita rĩmwe. Agĩtwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩũka rĩ, ũkorwo warĩtie na ũcio ũngĩ, wakorwo nĩ ũkwenda ndĩmũteithie rĩ, no sawa, nĩ ngũmũte. Na nĩrĩo ndetereire mwanake ũcio ũmwe, ndetire mwanake ũcio ũmwe twathiĩte nake, ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũhana. Nake akĩnjĩra ũcio na nĩwe wanyumĩrĩirie, by the way. Akĩnjĩra ũguo na nĩguo wega, ona wakorwo nĩ kũragwo rĩ, reke ithuĩ tũkue arĩ tene handũ wa tũherithĩke. Na no na no mũgakua. Tũgakua rĩ, reke tũkue arĩ te, tondũ nĩ twakĩonagĩra nginya andũ kũu magĩkua, nginya mũndũ nĩ arwara nĩ akua, na gũtiakĩrĩ alternative ĩngĩ. Ũguo kwendwo na mũndũ ũrarĩa mĩthuguiti, ndaimagine no mũndũ mũweak mũno. No mũndũ wĩ weak. Nĩrĩo twagĩikarire, ngĩkĩmwĩra no sawa, tondũ ũcio ũgĩra mĩri nĩ atwĩra no atũrute gũkũ rĩ, reke tũmweterere. Angĩkorwo nĩguo atũruta agatũruta, no wega, no tũgakĩra Ngai thengiũ. Na angĩkorwo no gũkua tũgagĩkua rĩ, kĩu nokĩo gĩkeno mba, tondũ nĩ tweherera mateso maya. Na rĩrĩa ũyũ wagĩraga wandehagĩra maguta acokire following week, nĩrĩo atũkorire na angorire rĩu. hotete gwĩciria rĩu ũrĩa tũgwĩka na ngĩkĩmwĩra twĩ ready na agĩtwĩra inyuĩ mwĩharĩriei hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩũka rĩ nĩ ngamũhonokia na agĩtiga atũtarĩra mĩtaratara ũrĩa tũgũbuata na njĩra ĩrĩa tũkũgera na ũrĩa akahota gũtũruta kũu. Na niĩ mũthenya ũrĩa wakinyire rĩrĩa kwĩ rũcinĩ to tuokĩra thaa 9, niĩ ndokĩra kwanji kũmunya mĩri ĩyo thaa 9, tondũ ndamĩmunyaga ngamĩiga ĩ kĩhũba kĩmwe nĩgetha at least andũ me hamwe nĩ marahota makomanĩrĩria. Nĩ maromanĩrĩria yani makĩria story. Niĩ mũthenya ũcio ndokĩrire thaa 9 ngĩiga ibũhũba thaa nyingĩ 9 mũno. Cia rũcinĩ? Nĩ thaa 9 cia rũcinĩ ngĩiga ihũba citiganĩte mwena na mwena. Kũdistribute ũguo ũguo. Distribute nĩgetha andũ matawanyike matigakorwo me hamwe. Nĩguo niĩ ndekire na harĩa ndakinyire ngĩthiĩ haraihu biũ na harĩa twaigĩte kambĩ itũ na nĩrĩo ndarũgamirie macini ngĩhingũrania boneti na ngĩtua he kĩndũ yathũkia na ũmwe wa arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ ateng'erire mũno harĩ niĩ agĩũka akĩnjũria rĩu rĩ nĩkĩ macini eka ngĩkĩmwĩra nĩ gathĩna yagĩa no nĩ ngũthondeka. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa gĩkange nĩgetha wenderee na wĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũnjĩtĩre mũndũ ũrĩa tuokire nake tondũ ena know-how ya ũrĩa macini ĩno ĩhana bado nĩ mechanic. Nĩrĩo athire akĩmwĩta no rĩu ũrĩa agĩũka nĩ amenyaga ndiri ĩrĩa tũcorete na oka nĩrĩo twatiganirie macini ĩhingũranie boneti gwĩ kĩndũ rĩu thaa 1 cia rũcinĩ thaa 1 ona ndĩakinyĩte kwarĩ kĩndũ 6:30 rĩu hau nĩ kwanjia rĩu gũkĩa biũ nĩrĩo rĩu twatiganirie itinga tũhingũranĩtie boneti na tũkĩingĩra gĩthaka no harĩa twerĩirwo tũthiĩ tweterere mũndũ ũyũ wa rori oke atũkue nĩ handũ harĩ haraihu mũno to twakinyire hau kĩndũ thaa 11 hwainĩ. Cia hwainĩ. Cia Ũguo mwathire hwainĩ. mathaa 10. Na thabarĩ itũ yarĩ gũteng'era kũhurũka rĩu no tuokire yani Kũhiũha. Kũhiũha rĩu na nĩrĩo twakinyire harĩa twerĩirwo ona gũtuĩka thabarĩ ĩyo yarĩ nditũ mũno tondũ nĩ twathiaga rĩngĩ kũngĩ ũgakora rĩngĩ kĩndũ ta thwariga nĩ yateng'era ũkamenya hau hena mũrũthi maũndũ ta mau na tũgĩkinya junction-inĩ harĩa atwĩrĩte nĩ agũka gũtuoya na twakinya hau nĩ twahaimbire mũtĩ igũrũ in case gũtigagĩkorwo na nyamũ ĩngĩ ĩgũtũkora thĩ kana kĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ mairia nĩ manjĩtie yani kũhana Gũcoka rĩngĩ. Kũingĩra tondũ nĩ gĩthaka-inĩ tũgĩgĩkĩra mũtĩ igũrũ na gwĩ kĩndũ thaa 2 nĩrĩo rori ĩrĩa yokire ĩgĩgĩkinya harĩa twarĩ tũgĩgĩcuka tũkĩmĩrũgamia no nĩ twatigĩirwo bathi mĩri-inĩ na kũrĩa thutha to mĩri ĩyo yekĩragwo to nĩ kĩndũ irigũ ĩgacoka ĩkahithwo na ngũnia cia makara thutha nĩ matũtigĩirie bathi kũingĩra na kũrĩa thĩinĩ na nĩrĩo ndereba okire akĩruta ikũnia rĩmwe rĩa makara tũkĩingĩra na kũu mĩri-inĩ thĩinĩ ona gũtuĩka ngari yarĩ cover board rĩera no akĩona Ũguo nginya gũtiakĩrĩ- kũhihia. nginya rĩera gũtiarĩ na rĩiganu na nĩrĩo twanjirie thabarĩ ithuĩ tũtoĩ nĩ kũ twatwarwo ona tũtoĩ maica maitũ Ona mũtiĩ kũrĩa muma anyway. Na ona tũtiũĩ kũrĩa tuma by the way to ithuĩ twatigire nĩ twatonya Sudan. Sudan, yeah. Nĩrĩo twathire na gwĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 9 ũguo ningĩ cia rũcinĩ gũgĩũka gũthererũka nĩ twaiguire ngari ĩkĩrũgama na tũkĩigua mũrango yahingũrwo tũkĩrwo tũcuke ithuĩ nĩ twagĩcukire o kawaida ndereba agĩtwĩra rĩu rĩ nĩ mũĩ kũrĩa mũrĩ tũkĩmwĩra ithuĩ gũtirĩ ũ Tiũĩ kũrĩa tũrĩ. Tondũ wakĩona rĩu maica ma na kũu irio ndũrĩa cia kũigana nguo nĩ ciathirire Ona ndũkĩna ingĩ. Iratũ nĩ ciathirire njuĩrĩ nĩ icio ndũkona gwa kwenjerwo. Ũhana kĩrĩa mau mau. Rĩu tũgĩgĩ agĩgĩtũria nĩ mũramenya kũrĩa mũrĩ tũkĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ nginya kũrĩa tũrĩ no nĩ tũĩ nĩ twaingĩrire Sudani no harĩa tũrĩ thaa ici tũtiũĩ nĩ ha agĩtwĩra thaa ici mwĩ Moshi Tanzania nĩho ndĩ thaa ici na ndĩrenda kũmũhaimbia kibikibi ĩmũtware motorbike ĩmũtware kĩrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania handũ hetagwo Tarakea. Tũgĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ rwetire mũndũ wa motorbike na akĩmũrĩha na hau ngĩmũria ahe namba yake in case tondũ nĩ agĩtũhonokia na akĩndũgĩra mũno akĩnjĩra niĩ tiga ũguo ndamũhonokia ona ndingĩenda tũmenyane makĩria ma ũguo na mwenda ndĩmũcokie kũu nĩ ngũmũcokia. Okay, ithuĩ tũtiakĩrĩ na alternative ĩngĩ no No kuoya nduthi. Motorbike twahaimbire tũgĩtwarwo nginya mũhaka-inĩ twakinya mũhaka-inĩ nduthi ndĩngĩingĩrire mwena wa Kenya koguo rĩu twaigĩrwo hau mũhaka-inĩ nĩ twakorire gĩbanda kĩarĩ nĩ hoteli nĩ hĩndĩ kũrathererũka nĩ he mũtumia watayarishaga rĩu Gwakia thagiri hau nja na kĩ. Tũgĩkĩmũhe rũgano rwitũ, agĩtwĩra we ndangĩhota gũtũteithia, no no atwĩtĩre mũndũ kuma na Kenya, mũndũ oĩ ũngĩtũteithia. Na nĩrĩo ahũrĩire mwanake ũmwe wetagwo Kama thimũ, akĩmwĩra, "Ũkai, he kariboti ndĩna." Ona ndaikarire na agĩkinya, nĩrĩo amũheire rũgano rwitũ ruothe. Mwanake ũcio agĩtuoya, by the way arĩ ũmũgĩkũyũ, agĩtuoya na tũgĩthiĩ nake nginya gwake. Twakinya gwake nĩ atũheire maĩ tũgĩthamba, akĩamba agĩtũtherũkĩria mũcere tũkĩrĩa, agĩtũhe maĩ tũgĩthamba, na gĩcoka agĩtũhe nguo ciake to nguo citũ ciarĩ thiru biũ. Na oro hau agĩtũtwara kĩnyũthi, ona gũtuĩka ndangĩatũtwarire kĩnyũthi kĩmwe nĩ ũrĩa twahanaga, rĩu atũtwarire o mũndũ kĩnyũthi gĩake. Na thutha-inĩ wa ũcio rĩu agĩgĩtwĩra rĩu he ũrĩa ũngĩhota gũtrace mũndũ kana namba ũĩ. Okay, ũyũ twarĩ nake ikanga rĩakwa gũtirĩ namba aririkanaga ona ĩmwe, no niĩ nĩ ndarĩ na namba ndaririkanaga ya sister yakwa ĩrĩa ĩko, okay, namba ĩyo ĩkoragwo ĩ 4046 mũico, no rĩu ndiamenya, ndiaririkana nĩ namba ĩrĩkũ yũkaga mbere ya ĩrĩa ĩngĩ. Ndiaririkanaga, na rĩrĩa ndangĩcire tu ngĩmĩhũra, na ndamũhũrĩra nĩ oire thimũ, na rĩrĩa aiguire ngĩkĩmwĩra nĩ ngatia, akĩnjũria, "Ngatia ũrĩkũ?" Ngĩrigwo anjũria ũguo nĩkĩ na nĩ sister yakwa, no rĩu ndiamenyete. Kamwĩra ngati igana. Ĩ, ndiamenyete atĩ niĩ nĩ makinyĩte handũ makanjetha, makanjaga, rĩu maka lose hope na niĩ. Nĩrĩo akirire, mũthuri wake akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria, "Ngatia wĩ muoyo?" Ngĩmwĩra, "Ĩ, ndĩ muoyo." Na nĩrĩo athire akĩra yani andũ na agĩcambaza namba ĩrĩa ndahũrĩte nayo thimũ. So, okay, niĩ nĩ thimũ ndathire ngĩregisterwo raini nĩ mwanake ũcio nĩgetha ahũre nayo, na nĩ ndahotire gũtũmĩrwo mbeca cingĩatũhotithirie kũgũra nguo, iratũ, ona gũteithia mwanake ũyũ ndarĩ nake, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ wao, gũtirĩ namba ũĩ, no nĩ anjĩraga angĩhaimba ngari ĩmũcokie kwao, ĩmũcokie mĩena ya Kakuma, nĩ akũmenya kwao. Na niĩ nĩguo ndagĩkire mbeca iria ndatũmĩirwo, ngĩmũgaya, ngĩmũtũ, tũgĩthiĩ nake. Rĩu tũkiuma mĩena ĩyo ya kĩrĩa ya Tarakea, tũgĩthiĩ, twambire tũgĩthiĩ borithi, tondũ nginya ibandĩ tũtiakĩrĩ, na gwĩ kũndũ gĩboranagwo ũtangĩhetũka mũtarĩ na kĩbandĩ, na tũkĩandĩkĩrwo tũnote. Na nĩrĩo tuokire nginya mwena wa kĩrĩa Machakos Country Bus, tũgĩetha ngari ya kwao, ngĩkĩmũhaimbia ngari yakwa na ngĩmũrĩhĩra, na we agĩthiĩ, niĩ ngĩtigwo. Rĩu kumania hĩndĩ ĩyo rĩu ndacoka, okay, nĩ ndagĩkorire nĩ ndagĩkĩirwo sherehe na maũndũ manene mũno, ona twagĩthire nginya kanitha-inĩ gũcokia ngatho na maũndũ ta mau, no maũndũ marĩa still ndarĩ namo na kũrĩa ikamba-inĩ nĩ tamo matũraga manyuma thutha, to niĩ wĩra kuma hĩndĩ ĩyo wĩra wakwa ũgĩthũka na ũgĩthũka. Na kumania hĩndĩ ĩyo, okay, ndaikara ndaikaranga kĩndũ ta mweri ũmwe, relative ũcio wakwa nĩ akoretwo agũra macini. Okay, ngĩmwĩta nĩ ta brother yakwa, nĩ akoretwo agũra macini. Macini itinga rĩrĩa. Itinga, nĩ akoretwo agũra shovel, na akĩnjĩra rĩu handũ wa ũikare gũkũ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndanina ta mweri ũmwe. Nĩ ndacokereria at least. Akĩnjĩra nĩ akoretwo rĩu agũra macini, akĩnjĩra no ũthiĩ ũikare narĩo wĩikanga na kũu rĩ, at least ũgakĩonaga gĩa kũrĩa. Na nĩrĩo ndathire, macini yarĩ mĩena ya Kapenguria, na ngĩthiĩ kũu, nĩ ndarutire ndĩrĩ ikanga bado. Ningĩ ndacoka harĩa ikanga, ngĩruta nayo kwa ihinda ta mĩeri 5 ũguo, tũkĩrĩkia wĩra kũu na tũgĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo Awendo. Twathiĩ Awendo, operator ũrĩa ndarĩ nake rĩ, nĩ athire akĩhurũka, na ngĩoya itinga rĩrĩa. Rĩu wĩta ndereba. Rĩu ndĩ ta ndereba, no thutha wa kuoya itinga rĩu, ona rĩtiathire wiki 2 rĩgĩthũka, na rĩgĩikara mũno rĩtaturĩtwo na harĩa rĩagĩrĩire. Ningĩ ngĩwarĩoya, ngĩcoka narĩo Nairobi na ngĩthiĩ narĩo kũndũ gwĩtagwo Kericho, bado rĩgĩthiĩ rĩgĩthũka, na ngĩciria maybe rĩngĩ nĩ itinga rĩna thĩna ĩ, no njethe ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ rĩathũka, na ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ na ngĩona macini na ngĩandĩkwo wĩra, no itinga ningĩ, macini ĩrĩa ndathire nayo, gũthiĩ nayo thutha wa wiki ta 2, nayo ĩkĩwathũka ningĩ. Na thĩinĩ wa macini icio ciothe cingĩathũkire, gũtirĩ macini yaturagwo na ihenya, nĩ gũkorwo macini nĩ yathũka no ĩkũnina nginya mĩeri tena kana mĩeri 3 ĩtarĩ yathonde. Yathondekwo, arabu rĩu ĩyo ndarĩ nayo shovel yarĩka, nĩ ndathire ningĩ ngĩmĩoya rĩngĩ. Ningĩ gũikaikara nayo hanini, ningĩ ĩkĩwathũka, na rĩrĩa ndatiganire nayo na ngĩthiĩ ngĩetha wĩra kũndũ kũngĩ. Macini ĩrĩa ndathire kuoya bado ĩyo kwanja nĩ ndirikana ndathire nayo thikũ 3 nayo ĩgĩthũka. Rĩu ngĩkĩrigwo, ngĩtukanĩrwo, ngĩrigwo nĩ maũndũ marĩa ma kũrĩa ikamba-inĩ manyu ma thutha ĩ mau ma maũrogi mau ndaikĩirio ĩ, kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩkorwo nĩ ngeragia yani mawĩra maingĩ, ona ndanathiĩ nginya mawĩra ma mijengo, ngathiĩ rĩngĩ mjengo ngaruta wĩra, no thutha wa kũruta wĩra either ndunywo mbeca kana nengerwo mbeca thiĩ ndĩcinyue ciothe, njage kũhũthĩra ona yani njage kuona o kĩrĩa, yani njage kuona maciaro macio ona hanini. Kana ona ngathiĩ rĩngĩ nĩ ngũruta wĩra rĩngĩ, ona nyone macini heo rĩngĩ cukuru, thiĩ ndute wĩra nayo na thũkũme rĩngĩ mbeca, ona nyone rĩngĩ ta 10,000, no ndirĩ ndamenya kũrĩa cithiaga. Thutha mũtheri mbeca icio ũgakora nĩ ciathira na nĩ ciathira rĩu. Twamba tũcokera ha mũtumia. Mũtumia kũ rĩu tondũ ũtigĩte Dagoretti? Rĩu niĩ ndacoka nĩ ndakorire mũtumia arĩ okuo. Nĩ ndakorire no arĩ ona hope nĩ ngacoka na tũkĩanjia rĩu. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiĩ Kapenguria, rĩu nĩ ndahotire rĩu gũkorwo ningĩ nĩ ndĩrahota kũmũ-support, tondũ nĩ wona nĩ ndĩrakĩona tũbeca na maũndũ ta mau. Na thutha wa gũikara mũno, rĩrĩa rĩu ndoire macini ĩyo na maũndũ manjia gũthũka rĩ, nĩ twahanire ta maica ma Nairobi maratũikarĩra mũno, na ngĩthama ngĩmũtwara Naivasha. Na Naivasha ndathire tũkĩiga kawĩra ga salon, kawĩra o kanini we, no at least nĩ gakĩmũheaga gĩa kũrĩa, na niĩ ngĩmũtiga kũu, ngĩcoka Nairobi rĩu kwendelea tu na hustle ya kĩjeci kawaida. Rĩu Rĩu niĩ ndĩ Nairobi, maica yani makĩhana rĩu nĩ mathũka biũ. Rĩu gũtirĩ kũndũ gwakwa kwega, ti mĩako-inĩ ndathiĩ nĩ gwathũka, ti kũ ndathiĩ, ti macini ndoya, gũtirĩ macini ndĩrabauru nayo, ti wĩra ndaruta, yani nginya ngona rĩu ta okay brother yakwa takuona macini ĩyo yake tarĩ niĩ ndĩmĩrehagĩra nuksi kana kĩ, nginya ngona ndigane nayo. No ndamĩtiga nayo, ona ndathiĩ kũndũ ta mĩaka-inĩ, still maũndũ mau magakorwo no marabuata. Ndĩraruta wĩra no ndirona mbeca, ndiramenya kũrĩa cithiaga. Ngaruta wĩra rĩngĩ ona nĩ ngũrĩhwo, mbia icio ciothe cikahana ta ciathirĩrĩkĩra. Nĩrĩo ndaikarire okay kĩndũ ta mwaka ũmwe ũguo, ta mĩeri ta 7 ũguo, mĩeri 8 ũguo mĩthiru, nĩrĩo ndakinyire mũico ngĩona rĩu haha hatirĩ alternative ĩngĩ, na rĩu maica marĩa mahũthũ harĩ niĩ no kwĩruta muoyo tu. Na nĩrĩo ndaingĩrire nyũmba kwĩ hwaĩ-inĩ ũmwe na ngĩhinga, no ndiũ ũrĩa ndekire, ũguo tu hurũkĩte o hanini, rĩu ndatayarisha nginya waya ya kwĩita nayo, ndayaricĩte hurũkĩte ũguo, nĩrĩo ndiga maũndũ ũrĩa gwathire, tondũ ndakorire ndĩ toro, ndekorire ningĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩ gwakĩa, ngĩrigwo maũndũ mau marathire atĩa. Na rĩrĩa ndageririe gũbuatĩrĩra, ngĩona aca, maũndũ handũ wa okay nĩ njiguaga kwĩruta muoyo kana maũndũ ta mau, waneruta muoyo rĩ, he maũndũ ũtangĩona mo, ta rĩngĩ ũthamaki wa matu-inĩ ũguo na maũndũ ta na mau. Kũranwo na Ngai. Ngĩka mathabu makwa, ngĩona aca, kaba nyingĩre thiĩ Freemason, at least to nĩ nguona mbeca na still ndikona Ngai ũcio. Handũ hau gũkĩra ndĩyũrage na ndũkona na Ngai. Ndikona Ngai, kaba nyone mbeca na ngaga kũmuo na ngaga atĩ kũmuo. Tũgĩikara wega rĩmwe. Ngĩikare maica mega o rĩmwe. Na nĩrĩo ndaingĩrire online na ngĩhota kũgugu nginya ũrĩa ingĩhota gũkinyĩra andũ acio na kĩ, na nĩ directirwo hoteli-inĩ ĩmwe ĩ mũciĩ wa Nairobi. Okay, wamũira thiĩte kũu, nĩ ndageretie kũria arata akwa, nĩ ndĩ arata aingĩ ta andũ ta Ben, ngageria kũmera aca, nĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩingĩra Illuminati na maũndũ ta mau. Okay, ndendaga njigue respond yao, no ũgakora othe gũtirĩ mũndũ ũraniunga mkono, othe nĩ ta kunikemera, yani kunikemea ũguo, maũndũ ta mau. Makunithĩ ti wega. No niĩ ngĩmenya gwĩka ũguo kivyangu, na nĩrĩo ndabuatĩrĩire na ngĩheo na ngĩdirectwo nginya hoteli-inĩ ĩmwe na ĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngĩrwo nginya nyũmba ĩrĩa ngũthiĩ na ũrĩa nguona na ndĩmwĩre maũndũ makwa mothe. No na nĩ ndathire nginya Nairobi na ngĩthiĩ ngĩrũgama nja-inĩ ya hoteli-inĩ ĩyo, no ngĩciria handũ wa nyambe thiĩ nyonane na mũndũ ũyũ rĩ, kaĩ itangĩamba ndĩmũhũrĩre thimũ. Tondũ no igua ndĩrĩ ona Ũrĩ o hau guoya nja. bado, ndĩrĩ ona guoya ningĩ wa maũndũ mau. Nĩrĩo ndacokire ngĩgeria kũhũra thimũ yake, ndĩngĩrire, na ngĩamũra rĩu nĩ ngũthiĩ rĩu kũmũcaria. Na nĩrĩo ndaingĩrire clip-inĩ yake na kĩra maũndũ mothe, na ngĩona process iria mũndũ abuataga, ũhoro wa kũruta magongona na maũndũ ta mau, na ngĩkĩona ngina ũrĩa wagĩrĩire Kisanga. No kisanga tu gĩa kawaida. Sister yakwa na makĩnjĩta, makĩnjarĩria mũno, no kĩ niĩ nĩ ndatuĩte na itua, ona twaria, ona gwathiĩ ũrĩa tũgũthiĩ, ũrĩa bangĩte no ngũhi. Na nĩrĩo anjĩtire Naivasha tũthiĩ tũkarĩrĩrie, na tũgĩthiĩ tũgĩkĩarĩrĩria na tũgĩcokanwo na mũtumia, na gũgĩkinya rĩu ona nĩ ndacoka rĩu mũciĩ rĩu mũthenya ũcio. Na niĩ hwaĩ-inĩ ũcio rĩu twagĩcoka nyũmba, tũgĩgĩthiĩ toro, gwakinya mathaa ma gũkoma, no niĩ no ndabangĩte Yani we ndwacenjetie meciria. Maũndũ mau no ngwĩka ũtukũ ũcio. Na nĩrĩo niĩ ndokĩrire gwĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ, tondũ nĩ ndarorete kahiũ harĩa karĩ na kila kĩndũ ndarĩ ready. Na ndokĩra kĩndũ thaa 7, nĩrĩo ndakorire mũtumia ndarĩ arakoma, arĩ ũguo nonire arorete. Ngĩrigwo ũrĩa gũgũthiĩ. Okay, ndingĩahotire gwĩka maũndũ mau ma anjĩndoreire. Okay, mwana we akĩrĩ toro, nowe ndagĩkomete. Na nĩrĩo acokire, ngĩamba ngiuga ngoma ngome wa mũira onake anyitĩtwo nĩ toro nĩgetha njũkĩre. Na nĩrĩo toro wanyitire biũ, ndaigua mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ thaa 2. Na nĩrĩo ndacokire ngĩcokia meciria na thutha ũrĩa ndĩrendaga gwĩka. Kwanja rĩu kĩrĩa kĩatũmire ndirwo mũno, nĩ ndarora mwana wakwa tuokĩra rũcinĩ, ngĩmũrora, yani ngĩrigwo biũ maũndũ mau ndĩrendaga gwĩka nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ona ndiararire kũu mũthenya ũcio na ngĩcoka Nairobi. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ ta mau ũguo, na ngageria kũhoya mũno at least maũndũ mau manyume mũtwe, ona gũtuĩka rĩu nĩ maũndũ mau rĩu ma kũragana na whatever nĩ mahanire rĩu ta Watiganire namo. Nĩ ndatiganire namo, no rĩu still maica, yani ngakora bado matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Matirĩ mara stable. Rĩu ũranyitia wĩra ũngĩruta? You Gũtirĩ wĩra ndĩranyitia atĩ wĩra ingiuga nĩguo wĩra, tondũ ũguo macini ĩrĩa ndoya ĩthiaga ĩgathũka. Wĩra ũrĩa ndathiĩ, ona wakorwo nĩ wĩra wa mĩako, ũthiaga ũgathũka. Yani ndirĩ wĩra ndĩ ndanyita wĩra ingiuga ndĩna wĩra. Atĩ ũngĩhũnia family yaku. Gũtirĩ Ũgũ wĩra. Sustain na hau nĩho rĩu mũthikĩrĩria arokĩra. Ngakwa atĩrĩ, mũthikĩrĩria wakwa ona mwĩroreri wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Patrick ena mathĩna merĩ: ena thĩna wa kĩroho na thĩna wa kĩmwĩrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũmwe mũrogi na kĩrĩ, that is a spiritual thing, ũcio nĩ ũhoro wa kĩroho. Rĩu nĩ harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, that is, you need deliverance. Nĩguo nĩ tũkũrĩkanĩre ha deliverance na twataranĩria na twarĩkia department ĩyo, twatigia department ya wĩra, tũkoiga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe gũtwarithia itinga. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekĩtwo deliverance rĩ, when you come to Christ, he makes you a new creation, agũtuaga kĩũmbe kĩerũ. Ũguo nĩguo tũrĩkania na Patrick. Ndamwĩra the old Patrick is gone and now he has a new Patrick. Na rĩu rĩ, nĩ kuga thaa ici itinga rĩrĩa rĩngĩ ekũnyita, wĩra ũrĩa ũngĩ ekũruta nĩ ũkũrũma moko, na roho ũcio wa kwĩyũraga kana kũraga andũ arĩa angĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgũcenjia. Tũrahoya Ngai arathime mũndũ ũyũ gwĩtagwo Patrick. Ngai amũcenjerie mũtũrĩre, amũhe line ya mũtũrĩre gũtũma agĩe na stability. Na hau nĩho tũrenda ũtũteithie. Mũthuri ũyũ tũngĩmũteithia atĩa? Hihi no tũmũteithie na tũbeca tũnini ahote gũ sustain maica make? Tondũ na thaa ici ndigwĩciria nĩ ũrahota gũ support family yaku. Ndiũcio nĩ ũrahota kũmĩ support, ndarahota nginya gũ support family yake. No tũmũteithie na kaũndũ karĩa mũndũ angĩhota. Hihi nĩ ũĩ andũ acio mena matinga, mũndũ wĩna ga contract handũ, kana mũndũ ũgũbatara ndereba, mũndũ ũgũbatara, he wĩra ũtangĩruta? Gũtirĩ wĩra. Niĩ ndigwĩciria he wĩra ũtangĩruta. Gũtirĩ. Mũndũ wĩna opportunity ya wĩra, opportunity ĩngĩteithia mũthuri ũyũ, kaũndũ ũngĩmũteithia nako, onokorwo no kiugo kĩmwe tu, onokorwo no kũmwĩta hihi mũhoe hamwe nake, kana advice ĩrĩa ũngĩenda kũmũhe. Niĩ ũguo nĩguo nyonire arĩ wega ndĩmũrehe kũrĩ inyuĩ. Nĩ inyuĩ aingĩ, hihi no ndĩmũteithie harĩa ngũhota, hihi marĩ ũmũthĩ na rũciũ noke, but we need sustenance. Nĩ tũgũbatara kaũndũ ka ũmũthĩ, rũciũ noke. Na ngũiga ũũ, ũngĩhota kũndeithĩria mũthuri ũyũ, nĩ ngũkena ahote kũrera Trevor, ahote gũikara na nyina wa Trevor, ahote kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mahote gũcokanĩrĩra. Ahone nguraro kũrĩa guothe anatihio nĩ mũtũrĩre. Nĩ njũĩ andũ aingĩ makoragwo na case different. O mũndũ ena kaũndũ gake karĩa anagerera. No rĩu for now, reke tũdeal na mũthuri ũyũ. Mũndũ wĩna ũteithio o wothe no warie nani Phyllis Mbuthia. Namba yakwa nĩ 0713 210 255. Nĩ tũkũhe namba ya Patrick. Na ndũkae kũmũhũrĩra ũkũmũhe ũhoro ũtaramũteithia. Thaa ici arabatara ũteithio, ndarabatara ũndũ ũngĩ. Na angĩkorwo no ũhote kũmwĩkĩria onokorwo nĩ 1000, onokorwo no 2, onokorwo no 5, at least ahote kwamba gũ sustain family yake for now. Kamũira amenyete maica ma rũciũ ũrĩa megũikara. No ndĩmwĩrire Jesu Kristo nowe mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ na amũ sustain. But we also have a physical thing to do. Ĩtiguo? Rĩu ũgĩthiĩ thoko ndũgĩthiaga na roho ma nĩ ũthiaga na mbeca. So ũmũthĩ twambe tũmũteithĩrĩrie at least mũndũ ũngĩona kĩndũ gĩake wa ciringi 10, wa gĩbaũ, wa 30, wa kĩ, ambe one kana maica make nĩ mekũgĩa ga stability kanini, tondũ thaa iria wĩ mũtangĩku ngoro na thaa iria maũndũ maku ma kĩroho matarathiĩ na njĩra yagĩrĩire, you are never stable. So for now no tũmũnyitĩrĩre, tũmũteithie harĩa ũngĩhota, wa 2, wa 5, wa 1000, onokorwo to ũmũthĩ, rũciũ, okay. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ by the way? Ũmũthĩ nĩ date kĩ? Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkuona amenye interview ĩno nĩ yarĩ. What is today? Ũmũthĩ nĩ Friday. Date? 19. Yeah, 19. Sorry, no nginya njũrie tondũ ona ndiraririkana. Ũmũthĩ nĩ Friday 19th of July. 19th of July. So wiki ĩno yothe ĩ haha August gũthiĩ ũguo, ũngĩhota gũkorwo na ũndũ ũngĩteithia mũthuri ũyũ, hihi handũ ona angĩbundithia, nĩtwabundithio na thukuru icio cia matinga cikuo Kilima Mbogo na kũrĩa kũngĩ, korwo no mũhote kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nĩtũgũkena mũno, ona nĩngũkena mũno. Nĩtũkũhoete nake na ndamũ promise always is well, no ndamwĩra niĩ ndĩ wiki ndingĩhota kũmũteithia maũndũ mothe, nĩkĩo ngũbatara onawe contribution yaku. We can help this person. Ũmũthĩ nĩwe, rũciũ nĩ ũngĩ, na ũke nĩ ũngĩ, na kesho ĩngĩhota gũkorwo nĩwe, na no ũgakundio tũmaĩ. Mũndũ ũkundanagia tũmaĩ onake no akorwo na mũndũ wa kũmũkundia hĩndĩ yake ya gũbatara yakinya, and God will bless you. We decided to share this story so that if there is a way you can help this person, kindly help. Onokorwo no kũmũtua driver, onokorwo no kũmũtua hatirĩ wĩra atangĩruta, okorwo wĩna kaũndũ kangĩmũ sustain maica make magĩe gathayũ hanini. Kuma gũthiĩ Sudan na kũrĩa kũngĩ ndarĩ ahota gũ stabilize maica make, na ndĩna ma ona gĩtinga kĩu nĩgĩagĩcokire kweri tigwa nĩ kũiywo kĩiyĩtwo. Gĩacokire. Rĩu ene itinga makwĩrire atĩa? Okay, gũtirĩ, okay, ũcio wanjĩrĩte itinga nĩ rĩake, thutha wa kũrũmĩrĩra mũno nĩndakorire itinga rĩtiarĩ rĩake, na rĩarĩ rĩa mũndũ wagũrĩte warĩ mũworia, akamũne tondũ nĩ moaine nĩgetha amũrũgamĩrĩre. No rĩu thutha wa mau mothe ndiũĩ ũrĩa story gwathire kumania tondũ we bata waku warĩ ũkũhonoka muoyo waku, ũhoro wa matinga baadaye. Tondũ rĩu ndiacokire nginya contact cia mũndũ ũcio ndiarĩ nacio. Ah, okay. Okay. It's very sad. And this life, thĩna wĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mageragĩra. No nĩ nguga ũũ, we ũtarĩ ũragerera thĩna rĩ, nyitĩrĩra mũndũ ta ũyũ wĩnaguo thaa ici. Rũciũ wahota gũkorwo nawe wĩna kaũndũ gaku ũgũbatara andũ magũteithie. For now, we are requesting, we are humbly requesting for any support. No twende kũmũteithia at least tũmũrĩhĩre nyũmba thikũ 2 3, nĩgetha kamũira one wĩra ũcio tũrageria kuga rĩ, nayo ngumo ĩno ĩkorwo yahunja, we ũĩ andũ mena maũndũ mangĩmũteithia, onokorwo no driving school kana kĩ, get in touch with him. Ũmũteithie harĩa ũngĩhota, na Ngai witũ nĩ ekũrathima na akuonekanĩre. Na ndikwaria ũndũ ũngĩ, ndigũkĩria ũndũ ũcio hau. Patrick, thimũ yaku. Okay, thimũ yakwa nĩ 0707 64 39 70. Atĩ 07? 0707 64 39 70. Ĩyo nĩyo namba yake ĩrĩa arahũthĩra thaa ici, na angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩmũteithia noguo ngwenda ũmũhũrĩre. Ndũkamũhũrĩre rĩngĩ kũmũhe matũ, nĩ aiguĩte maũndũ maingĩ mũno na akona maũndũ maingĩ. For now aracaria o ũndũ mũndũ angĩmũteithia gũkinyũkia kinya rĩu rĩngĩ. Wĩna wĩra wa mũthemba o wothe, ĩtĩra mũthuri ũyũ akwamũke. Ngoro yake nĩ nyinamu thaa ici, ĩrabatara kũũmĩrĩrio. But he has Jesus. He has met Jesus. Nĩ atwĩrire rĩu kuma thaa ici nĩ amenyete Jesu ũngĩ tofauti, tondũ nĩ twakĩaria kwa mapana na marefu. Lakini kwa saa hizi, if you have any support, just go to your phone, send him something. If not so, you can send to me and make sure I know ti deposit ya gũka kũina ũhiki. Make sure that I understand nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Patrick. I'll still get to him na nĩngũmũtũmĩra. And you can still get in touch with our studio here in Thika, Tuyuko South Haven Building, Uhuru Street, Third floor, room 310. Na ũngĩũka ona wĩna ũteithio waku, no tũgũkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Patrick. For now, Ngai witũ akũrathime, na ũmenye andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ. Wĩyũmĩrĩrie, mũndũ ũragera no ũkona ti maingĩ ũguo, na ũririkane kũrĩ andũ marĩ o kũu. Ugire nĩ Sudan kana gũgwĩtagwo atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo nderirwo twarĩ Kigoma Forest. Ũguo gwĩtagwo Kigoma? Kigoma Forest. Kigoma Forest. Wakĩigua ũguo nĩ kuga thaa ici thĩ ũguo tũraria, we wĩ gwaku ũhurũkĩte ũgĩtetia Ngai, kwĩ andũ me Kigoma Forest manyitĩtwo mĩgwate na no korwo marenjwo mĩrio nginya thaa ici. No tondũ wĩyo tũhoe ima mbũi Ngai, okorwo kwĩ mũndũ wanyu worire ndakĩrorwo kana nĩ kuarĩ ona gũkinyĩrĩke nĩ thirikari. Okay, niĩ ndoka rĩu ngĩthiĩ kuoya kanũri kau nĩgetha njoke njoe gĩbandĩ rĩ, nĩ twamerire ũhoro ũcio, na arĩa rĩu mũthigari ũrĩa ndakorire anjĩrire ũcio nĩ ũndũ matangĩhota gwĩka, tondũ obviously nĩ biacara thirikari ya Rwanda na TZ na thirikari cia nakũu nĩciũĩ kwĩ biacara ta icio ithiaga na mbere. Nginya cia kũnyita andũ kĩkĩrĩ. Obviously manjĩrire gũtingĩaga andũ arĩa andũ anene arĩa moĩkaine, moĩ o kana arĩa me marathiĩ linked na ũhoro ũcio. Tũtigũkĩaria mũno ũhoro ũcio tũgũkinyia hau. For now, mũthikĩrĩria witũ, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Patrick ahote kũrũgamia maica make rĩngĩ, ahote kũmaka rĩngĩ, atige kũiguaga despair. Despair nĩ harĩa gũkinya mbecowari, ũkaiguaga o rũcinĩ ũkĩra ĩ mbecowari mbecowari nĩ handũ ha kũrwo nĩ hinya. Tafadhali, you can support us through my number 0713 210 255 or his number 0707 64 64 39 39 70. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na njĩra ĩrĩa yothe ũgũtũteithia nayo. Thank you so much. God bless you.